Aramati a barabara nene bũrũri-inĩ KENHA nĩ manĩrĩire kũhingwo kwa mũthiũrũrũko wa ndaraca ya Kamandũra Limuru nĩguo kũhe mweke mwene kandarathi gwaka na kũrĩkia mũthiũrũrũko ũyũ. Kũringana na KENHA, mũthiũrũrũko ũyũ ũkũhingwo kumagia tarĩki 22 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 31 mweri wa 10, gũkũ gũgĩkĩrwo ibaũ na imenyithia cia kuonereria ahũthĩri a barabara ĩno kũrĩa ngari cionereirio nĩguo gũtikagĩe na mũhatĩkano. Mũthiũrũrũko ũyũ Noho hatanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwa tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit, ĩrĩa kũringana na President, gwakwo kwayo gũtanyĩtwo kwanjĩrĩrio mweri ũkĩte. Haha nĩho rĩitĩrĩro rĩa ngari ciothe nĩgetha o ngari ĩyo akorwo nĩ ĩrathiĩ ĩrathiĩ na, na Naikuru ĩrathiĩ na Naivasha ciothe ciothe cicemanagia haha. No njũrie president eh, ahiũhie ona mbeca iria mũbango wa mbeca iria ciaigĩtwo cia gũthondeka barabara ĩno cidisbandwo nĩgetha andũ othe meke atĩ barabara ĩtuĩke ya gwĩka atĩ ya gũthondekwo na ihenya. Ahũthĩri arĩa mekũhutio rĩrĩa wĩra ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ maiyũkĩtie watho ũyũ marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa gũteithĩka kumana na tabarĩra iria thirikari ĩratwarithia na mbere. Mau Summit ya kũhaha nĩgetha njamu ĩrĩa barabara ici iracemania ĩkorwo ĩna allowance ya, ya ngari kwage njamu na rĩu tũngĩkĩaga njamu transport nĩ kũhũtha na kĩrĩa area nĩ kũhingũka. Cirĩke na ithondekwo wega na tũthondekerwo kũndũ kũrĩa kwĩna gwa gũkĩrĩra tũgekĩrĩrwo kĩ foot bridge ĩĩ. O ũrĩa mona thirikari nĩ makũrĩa macenjeirie tũtwarwo kuo tondũ nĩ twagĩthamio haha ũũ tondũ yakĩhingĩrwo mwena ũrĩa wa maĩ mahiũ na ĩhingwo ĩno ya Rwakai na ĩhingũrwo na gũkũ rũgongo rĩ tũgũgĩthiĩ kũ? No thirikari ĩtuonie tondũ tũtikĩrĩ na hinya wa gwĩtetera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamandũra, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.